Njigwe TV. Ira twaigua kinya gutangatha twikuo. Koguo ri wewe na wira waku ona njira Njigwe TV ririkana nĩ matũheaga kĩndũ gĩtagwo ndũmĩrĩri njega ya gũtwara video tara ũguo ona mecai-inĩ harĩa ũguo no matuoyagĩra tũbica hapa pale na ndũkariganĩrwo hena ĩmwe manjoete hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gĩboco haha. Mwĩroreri wakwa wa Njĩra Njigwe TV ngwĩraga no nginya ngaumagara gũkũmathĩra mawega no mũthĩ twĩ mwena wa Icon Gardens gũkũ tũreheirwo mwago mama nĩ Inoro FM, Inoro TV na View sasa na ithuĩ ta Njĩra Njigwe tũgoka kũmũmemerekeia nĩgetha mũmenye mawega marĩa me matũra-inĩ na rĩu ndĩna andũ me haha ngwendaga metambũrithie mauge ũrĩa metagwo kwerwo atĩa now gũtirĩ na ũru kwagĩrĩte borithi ikaga wĩra niĩ njĩtagwo ĩmwe kwa ĩmwe ngetwo ngũkũ njĩthĩ na ngoragwo ndĩ mũhonoku kuma haha kwambata no ririkane mũtumia agĩkana kũhĩtĩria tawe niĩ ngĩhĩtĩria no ngũhũre mbara nene biũ bara ndungu no ti mbara ya ũreciria nĩ mbara ya wendo gacoka ho ririkana twĩtaga KDF dancers aya ũrona rĩ kwao aya rĩ nĩ werũ mũno kwao aya nĩ werũ mũno kwao agĩkorwo nĩ werũ mũno kwao aya angĩ wathũko rĩmwe ngakwĩra ũmũthĩ twĩ gũkũ Icon nĩkuo tũramikiselo kũmikiselo yani kũmikiselo nyĩmbo tofauti na twĩna Inoro na rĩu rĩ ningĩenda megwete marĩtwa kamũiria njarĩtie hau hangĩ twanjie na Wambilianga. Habari yako? Niko salama. Waitwaje? Naitwa Wambilianga. Kutoka wapi? Mimi natoka Thika. Okay. Unafanya nini hapa? Nimekuja hapa kwa at least kuonyesha talent yetu. Tuone vile at least tunaweza pata support. Okay. Asante sana. Na wewe waitwaje? Mimi naitwa Teddy aka nusu mkate. Nusu mkate. Mkate gani? Mkate ya United. I'm come from Kitale town. Mimi ni mtu wa Ingo, mtu wa ugali na finya vizuri na kuku ingoko yani ingoko. Yes. Okay. Habari yako? Niko poa sana. Waitwaje? Mimi naitwa Kishpadi aka the teacher. Yep, mimi natoka Kitale. Barana now tuna state speaker. So like tumekuja kushowcase our talent. At least watu support pale. Ukiingia pale mtandaoni tafuta tu KDF ama tafuta the Big 5 dance crew. Tunafanya dance, tunafanya acrobat na tunafanya hii zangalewa. So tunasema tu watu watufuatilie, watu support, at least tuguze vipaji zetu. Tusiko tunakaa huko hivyo kama wase wengine. Na timu umetoka Kitale? Yeah, si from Kitale. Na mbona uko mweupe? Hiyo ni kazi ya mama na baba. Yeah, the first one, kuona akiwa mweupe. Unajua sasa baba na mama ndo wanajua. Hiyo ni kazi ya mama actually. Mama ndiye anajua kama mimi mtoto ya baba ama ni mtu mwingine pale. Sasa sijui kama alikuja huku Central ama actually mimi ni Muluya. Mimi ni Muluya. So naweza ongea kilio kidogo. So kaendo manandi vando Kitale, kaiva kaisia sana. Mchile kufola. Mule talent yepo yose. Msupport us. Kurioza. Kwambia watu mimi ni mlembo na Kiluya. Okay, so wanyo kakana khaliano la. Amwana sina kharemo yani kaloko sibu na sila. Omwana petit, omwana Facebook. Omwana nyanya na kende kama tahoga kende kakola koseka liwe. Andũ aya ngĩrora rĩ matigatũrume maraiga wĩna rĩo no nĩ ihenya. Gacoka gakũnyita ũgani niĩ njĩtagwo Theke aka MC Ngũkũ Njĩthĩ wĩna igongona rĩaku ũthoni mũhĩtanĩtie na mũtumia ũtwĩte nĩ tũmũcokagia na mbara na toro ũguo nĩ tũthiaga ũhiki-inĩ harambĩ ũngĩtwetera njĩra ciothe niĩ nĩ nduĩkaga MC namba itũ ya thimũ wĩ hau ũngĩmĩenda 0798830772 0798830772 ĩyo namba nĩ gũtũnyita tũrĩ othe na toro ũguo ona road show na toro ũguo ona gũtangatha mĩgũnda mwĩra ona inyuĩ twĩ hamwe ũhiki ũyũ twĩ hamwe gũtangatha mũgũnda rĩ kũngĩgakinya handũ tarũ nĩ ndangathaga mũgũnda ũthikĩrĩria wega we wa gũtangathĩrwo mũgũnda thikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa twĩna mũgũnda maguta na nĩguo 50 by 100
na turendia milioni ĩmwe tu tugacoka tugakumaragia na rori ĩmwe ya mahiga, rori ĩmwe ya mũthanga, thimiti ũkeethera. Na ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ mũndũ nĩ gwa tĩri wa rendi, wĩ hau ũngĩenda mũgũnda maguta oke ũtũkore ofici-inĩ itũ ĩno ya mwĩtaga atĩa ndũkĩmere Njĩra Njigwe TV. ire twaigua nginya gũtangatha twĩ kuo. Koguo rĩ we wĩna wĩra waku ona Njĩra Njigwe TV ririkana nĩ matũheaga kĩndũ gĩtagwo ndũmĩrĩri njega ya gũtwara video tara ũguo ona mecai-inĩ harĩa ũguo no matuoyagĩra tũbica hapa pale na ndũkariganĩrwo hena ĩmwe manjoete hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gĩboco haha nĩ kamera yoyagwo kuoya rĩu niĩ ndoirwo ndĩna gĩboco no ndacokirie ngatho tondũ nĩ ndaingatirwo na ngiri nĩ gĩtonga kĩarĩ hau gĩkĩnjĩra thiĩ ngũre mũkinyĩ no ndakinya ndiagũrire mũkinyĩ ndathire ngĩtua metagwo atĩa maya marindaga marigũ I don't know. Metagwo matũ macoya. Gĩkumutha ũhoro ũcio gĩthi. Macoya nĩ megũkumutha marigũ. Gwitũ ona ticio gũtirĩ maigoya. Ũgathiĩ ũkaruta wĩra wega. Gakũnyita ũgeni tũkoragwo handũ hetagwo Gabati. Inyuĩ mũkoragwo ha tũngĩenda kũmuona? Ithuĩ tũkoragwo mwena wa YouTube, Facebook, TikTok twĩtaga Njĩra Njigwe na nĩ tũrĩ studio haha handũ hetagwo Kenyatta Road nĩ ũndũ wa mĩethere andũ aitũ. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gweterera mawega kuma gũkũ kwa Njĩra Njigwe. Marĩtwa ndicenjetie nĩ rĩrĩa rĩmwe ta ritho rĩa nduthi njĩtagwo Gathoni wa Mbũi. Nĩ twĩrĩgane no thiĩ na mbere na gweterera mawega. Thank you sana. Otoguo wakĩigua Njĩra Njigwe nĩyo ĩtũkinyagĩria mohoro marĩa wiguaga mena mũrĩo mega biũ, mohoro marĩa makoragwo metereirwo nĩ Kenya handũ ya rũmanga kũnyita ũgeni ngetwo ngũkũ njĩthĩ. Asante sana. Thank you mũno mwĩroreri wa Njĩra Njigwe. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe mwena wa YouTube, ndũkariganĩrwo nĩ gũtũfollow mwena wa TikTok, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũfollow mwena wa Facebook, Instagram and Twitter at Njĩra Njigwe TV. Thank you so much. Nĩwariganĩrwo nĩ rĩrĩ, nĩwariga share and like. Gĩthũngũ nĩ njũĩ share and like ndũnamera. Share, like and comment. Thank you. Gĩthũngũ nĩ tũĩ.